Thank you so much. Nĩ ũndũ wa gũka nyũmba ya Ngai na nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩruta wĩra wa Ngai. Reke ngĩmũgeithie ithuothe na ngeithi cio wendo wa Mwathani. Shalom. Mwathani arogocwo. Ngai egũkũ na hamwe na ithuĩ. Praise God. Ndũkĩrore neighbor mwĩre Ngai egũkũ na hamwe na ithuĩ. Nĩcoke ũmũririkanie ũmwĩre shaitani ndarĩ matũra. Rĩu kĩrĩa kĩha we tũriganĩtie nawe nĩ Ngai thĩinĩ witũ. Praise God. Na rĩu ũhoro ũcio ũkĩrĩ wa magegania tondũ maũndũ nĩ makĩritũhaga rĩngĩ na rĩngĩ ũgakora thũ no yo mũriganĩtie nayo. Maũndũ moru no moramũkĩra na maritũ. No rĩrĩa twahoya Ngai nĩ okaga ageka. Praise God. Na ndiũĩ kana nĩ mũĩ ũhoro wa hinya wa mahoya nĩ mũnene mũno. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ ngũtarĩria ũhoro wa mahoya. No nĩ ngwenda kuga thĩinĩ wa mweri ũyũ Ngai akoretwo agĩtwarĩria atĩ oiga nĩ ekaga. Na nĩ njũĩ ithuothe twĩ gũkũ. Tũroiga nĩ njũĩ tondũ it's almost a fact. Hatirĩ mũndũ ũtarĩ werirwo kĩndũ nĩ mũndũ. Na nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte ndahingirie. Either akĩrwara, akĩaga, agĩcenjia meciria kana akĩona ona ndwagĩrĩire na gũgĩikara ũguo. Na angĩkorwo nĩ kũrĩ kĩndũ kĩũhoti nĩ ciugo cia kanua. Kũrĩ andũ matũraga maturagwo nĩ kiugo kĩaririo nĩ mũndũ. Kana andũ matũraga macaragia magathiĩ atĩa makoige sorry nĩ kiugo moigire. Ciugo nĩ irĩ hinya na nĩ irĩ ũhoti. Tarora ũrĩa mũriganĩtio mũrie we nĩ ũrĩ waturwo nĩ kiugo. Kiumĩte kwĩ mũndũ ũtarĩ na tha nawe agakũrekereria kĩũndũ. Rĩtwa rĩaku rĩgatũra ũcaragia ũrĩa ũkarĩthambia. Tondũ andũ aingĩ arĩa moĩ ũrĩa merirwo metĩkĩtie atĩa ciugo iria merirwo cikwĩgihi cia gũgĩkũhũra. Ciugo ciĩ hinya na andũ matigaga ciugo. No Ngai nĩ akoretwo agĩtũguũrĩria thĩinĩ wa mweri ũyũ kuma kũrĩ kĩambĩrĩria ĩmwe atĩ we nĩ aigaga ciugo ciake. Praise God. Kũrĩ andũ matamakaga ũrĩa mekuga. Kũrĩ andũ mahiũga kinya kwĩranĩra agacoka agatua itua na ndigwĩka. Ndarĩ thĩna mũkũnjoya atĩa na history rĩndirikanaga atĩa. Kũrĩ andũ moigaga na makahũthĩra nyamũ ciĩtagwo watchdogs ngui ciao. Magakorwo nĩo maracitũma. We ũrona ngui no thutha nĩ kũrĩ mwene. Macitũmaga na ciugo. No thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro rĩ no nyende to bring to our attention atĩ Ngai atarĩtie, Ngai akirĩte ki, niwe mũthamaki wa thamaki, niwe mũnene wa nene na ndarĩ kĩndũ kĩngĩ mũinainia. No Ngai aria akoragwo responsible. Kiugo gĩake kĩmũnyitaga responsible. Praise God. Ngai angĩkira niwe mũthamaki wa thamaki. No aria kiugo gĩake nĩkĩo atũraga nakĩo. Praise God. Na nĩkĩo maandĩko matwĩraga atĩ nĩ nyambararĩtie kiugo gĩakwa gũkĩra rĩtwa rĩakwa. Ngai rĩtwa nĩrĩo mũndũ. Ngai akoiga above myself is the word. Ngai aria kiugo o ũrĩa atũraga muoyo na thĩ na igũrũ na maũndũ marĩa mangĩ. Tũĩ na tũtoĩ. Jesũ oigire thĩ na igũrũ nĩ igathira. No kiugo kĩa Ngai gĩtigeka atĩa? Gĩtigathira. The power that his word. Andũ matirĩ mĩogekerere na thirikari ona itirĩ mĩogekerere. Ona thĩinĩ wa gũkũ Kenya tũratonya ithurano next year. Ateti maihũire gũkũ magĩtũhenia na propaganda na manifesto cia ũbuthi. Na gũtirĩ ũndũ makahingia. Maũndũ macio mekĩte atĩa? Meranĩire. Tondũ onao matiũĩ maroya thirikari hana atĩa. Matiũĩ makaruta kũ indo icio maroiga. But with God, he is responsible of his word. Praise God. Ngai aria kiugo nĩguo kũrĩ. Ndangĩgarũrũka. Kaba akarehe muoyo. Akore gũtirĩ ona ũmwe ũgaĩte. Gũkĩra akeranĩra muoyo aũtĩrie. Ndangĩhota. Praise God. Ngai ũrĩa oiga nĩguo ekaga. Na nĩguo aratũruta thĩinĩ wa Genesis chapter 1
oigire maita 10 na gugikika tondu Ngai oiga kiugo giake no kinya gike. Praise God. And maybe you are here, you are so frustrated ni undu wa ciugo kinya wanaririo ni ndungata cia Ngai na magicoka makirurukwo. Riu tigana nao, acio ni andu, thikiririo ria Ngai aroiga. Praise God. Na Ngai aragia na kiugo giake kugerera kwi roho wake ahuthirite kindu. Praise God. Ogo ithu tutire wira na kindu, twi wira na roho na kiugo. Praise God. No kinya riria wathie nduka-ini kugura mugate, nduri fata muno na iratathi wakinya mucii. Kana tiguo? Wohoraga ukeheria iratathi ukaria mugate. Oguo niguo mundu uria urahuthirwo ni Ngai akoragwo ahana. He is a carrier, he is a package. Nikuhuthirwa nigwikirwa rekirwo ndu ucio au deliver. Oguo ndarikia ku delivery rikia nani. Praise God. Rora kiugo kiu kana. Oguo maandiko niguo mahana. Niguo Paulo oigaga tikimwe kingenagia gia ciriki akanitho mwe thiini wa tumwo ni ati kiugo gothe ndahunjia macokaga kirikaniro-ini kurora kana niguo maandiko maroiga. Praise God. And so Ngai ariari ni ekaga oguo akoretwo agitwariria God says. Ndukirore uria muriganitio mwire God says and it is. Tiga guikara hao hinyiriirio ni uria makwirite ati ono gioka kuri ni undu wa mbere uranjira pastor tamenya manjiriire tamenya mabangiire tamenya makinya mami ni oi ucio ni mami na mami angehumbo gitenge kiega ni mwari wa nyuko uria mukuru ni ehera gwaku na ndungemuoya responsible tondu niwe nyina wao wanyu ithe tiguo. Mundu ni acenjagia ona ni aciari aigana mano iga nduri wakwa kana tiguo ukaigua ni aiguka na aruma mwana. No Ngai we madacenjagia kiugo giake. Praise God. God cannot change his word. He is his word. Na riu turagithie undu wa gatandatu uria oigire na gugikika. Thiini wa kiambiriria imwe na muhari wa 20 kinya 23 na ndirenda kwaria uhoro wa muoyo. Maandiko maroiga atiriri ningi Ngai akiuga atiri mai-ini ni kuyure ciumbe imuoyo cia mithemba miingi na kuriera-ini kuihure nyoni. Verse 21 igatwira atiriri kwoguo Ngai agikiumba nyamu iria nene muno cia iria-ini, nyamu ciothe iria cikaraga mai-ini na mithemba yothe ya nyoni, nake Ngai akiona ati ni wega. Verse 22 igatwira atiriri agicirathima ciothe na akira ciumbe ciothe iria cikaraga mai-ini iciarane life, ciciarane iure iria-ini, ona cio nyoni iciarane life, iciarane cigehe. Verse 23 maandiko makoiga atiriri nakuo gugituka gugicoka gugikia ucio niguo wari muthenya wa gatano. Praise God. Ngai akiaria akiuga ni kugie indo ci muoyo. Muoyo ari na rithe witu umaga kwa Ngai. Praise the name of the Lord. Ngai akiuga indo ici ni igie muoyo, thamaki igie muoyo ciciarane ciure maria-ini, nyoni igie muoyo iciarane ciure riera-ini, agicinengera muoyo akiuga be fruitful and increase, muciarane na muongerereke. Praise the name of the Lord. Na noguo maandiko maratwira uhoro wa riria Ngai ombire mundu. Tane turore thiini wa Genesis chapter 2 verse 7. Muoyo Ngai akioneana. Maandiko makoiga atiri thiini wa kiambiriria 2 na muhari wa 7, nake Mwathani Ngai akioya tiri kuma thi akiumba mundu na tiri ucio akimuhuhira mihumu ya muoyo manioro-ini, nake mundu ucio agituika kiumbe ki muoyo. Praise God. Ngai akioya tiri agikira thiini wa akioya tiri akiumba kimwiri githi
nikio muthe twitaga kiimba mundu tari na muoyo niki githĩ ti mũtigaire nĩ mũndũ ũhurũkĩte ũguo mũndũ ũtarĩ na muoyo thĩinĩ wake rĩ ti mũndũ ona ũngĩstudy kiugo human being humus nĩ kuga oire rĩũmba humus akĩũmba kĩoya rĩũmba rĩu akĩrĩcokanĩrĩria no agĩcoka agĩkĩra the breath muoyo. Praise God. Ũguo rĩ mũndũ rĩ muoyo ti ũndũ wa mwĩrĩ kana maũndũ no nĩ tondũ kwĩ muoyo wekĩrirwo nĩ Ngai. Praise God. Tareke tũrore thĩinĩ wa Job, thĩinĩ wa Ayubu 33 na mũhari wa 4 maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, roho wa Ngai nĩguo wanyũmbire na mwene hinya wothe akĩhe muoyo. Praise God. Ayubu we mwenyewe akoiga roho wa Ngai nĩguo wanyũmbire niĩ nake mwene hinya wothe rĩ akĩnjĩkĩra muoyo. Praise the name of the Lord. Ati ũhoro wa muoyo umaga kũrĩ Ngai. Ngai mwene hinya wothe akĩhe muoyo. Tareke tũrore thĩinĩ wa Nehemia 9 na mũhari wa 6 maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo andũ a Isiraeli makĩhoya ihoya rĩrĩ, we mwathani niwe mwathani wiki, niwe wombire igũrũ ona njata cia matu-inĩ, niwe wombire thĩ iria ona indo ciothe irĩ kuo, na niwe waciheire muoyo. Mbũtũ ya igũrũ niwe ĩinamagĩrĩra ĩgĩgũthathayagia. Praise God. Niwe waciheire muoyo, life. Rĩrĩa rĩothe mũndũ araikara na kĩndũ gĩtarĩ muoyo nĩ atangagwo nĩkĩo, tondũ andũ arĩa me muoyo maikaranagia na andũ arĩa me muoyo. Praise the name of the Lord. Na rĩmwe nĩ ũthiũrũrũkaga ũkona kinya ciana ciaku gũtirĩ muoyo ũrona. Wathiĩ wĩra-inĩ warora wĩra ũrĩa ũreka wa ũtrack thĩinĩ wa graph ya performance ũgakora wĩra waku ndũrarise na ndũrĩ na the normal curve. No wĩra waku ũkona nĩ gũkua ũrakua, ũkaigua akinya ũkiuga atĩrĩrĩ, haha niĩ ona ndirona rũciũ. Ũngĩigua mũndũ agĩkwĩra rũciũ arakwĩra atĩa? The future, life. Kana tiguo tugaga? Rĩngĩ na rĩngĩ ũgoka ũkahoya ũkaigua mahoya-inĩ maku rĩ ndũrĩ kĩndũ ũraigua. There is no life. I want to say to us today, God will supply life in your life. Praise the name of the Lord. Ngai nĩ ahotire kũhe nyoni cia rĩera-inĩ muoyo, na ũyũ ũrĩa ciĩ nyingĩ. Ngai nĩ ahotire kũhe thamaki na nyamũ ciothe cia iria-inĩ muoyo, na nĩ ũĩ ũrĩa ciĩ nyingĩ. Ngai nĩ ahotaga gũcokia muoyo. Mwathani arogocwo. Akorire mũnabii ũmwe hĩndĩ ĩmwe Ezekieli akĩmũria, mũndũ wa mũndũ, son of man, mahĩndĩ maya rĩ no macoke muoyo? Amarora ũguo akĩmwĩra, we nowe ũĩ. Praise the name of the Lord. Situation ici rĩ no cicoke muoyo. Akĩrwo ratha. Praise the name of the Lord. Na rĩu ndĩrenda kũratha, ugaratha. Praise the name of the Lord. Akĩrwo ratha atĩ aiguaga mahĩndĩ magĩkeka kũrĩa guothe marĩ, tondũ mahĩndĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro marepresentaga structure of government, marepresentaga ũhoti wa wathani. Ũngĩenda gũtoria mũndũ a dismantleaga mahinya marĩa make mathanaga. Noguo nĩguo COVID ĩreka, ĩroke kanina wathani wa biashara, ĩgoke kanina wathani wa wĩra, ĩgoke kanina wathani ĩkoraga andũ amwe a family, nĩgetha mũndũ ũcio atuĩke defractured, atuĩke ndangĩhota kũrũgama rĩngĩ, ndarĩ na ũhoti wa kĩbiashara, ndarĩ na ũhoti wa kĩwĩra, ndarĩ na ũhoti wa kĩbamĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ athira. Noguo nĩguo mũrũ wa mũndũ oragio, mahĩndĩ maya rĩ nĩ ũrona ta mangĩhota gũtiũcoka muoyo rĩngĩ. Amarora ũrĩa momĩte na matirĩ hamwe mothe, arona skaro ya mũtwe, kũngĩ agathia kona iru, kũngĩ agathia kona twara tũmahĩndĩ, arora kinya akarigwo, what kind of an army is this?
Praise the name of the Lord. Akira Jehova, when we oe, todo muoyo ukoragwo nawe. Mwathani arogocwo. Kuri maundu mangi turoraga. Warora hari okinyetio ni maundu. Warora ciana ukaga muoyo. Warora wira ukaga muoyo. Warora kinya meciria-ini maku urabangite ni wabangorwo tuothe ukaga muoyo. But I want to let you know, God will give you life. Mwathani arogocwo. Ngai ni aheanaga muoyo. Maandiko ni matwira wega ati Nehemia oigire, we Ngai uri uheaga indo ciothe muoyo. Indo ciothe muoyo ri ciothe thiini wa Hebrew iri ehuthikaga indo ciothe muoyo ri ni kinya indo iria tui citire muoyo. Praise God. Riria Ngai erire Musa ariria ihiga, ni tondu Ngai aria ni igeaga matu. Praise the name of the Lord. Ngai astumaga cigwe mahindi mau matiare na muoyo. No riria Ngai erirwo ni ndungata yake munabii, we niwe oi ambiriria kuratha jeshi iria yarahukire. Aisiraeli othe aria kuria mahurunjirwo magicokaniririo igituika jeshi ya Ngai. Praise the name of the Lord. Ngai ni ahotaga kwariria maundu na no gukorwo wi guku urarora ukona miaka uria ithiete ma uria gagatari ka miaka na mathaa karathie ukona to takahika ndirakwariria muoyo wa kihiko thiini wa ritwa ria Jesu. Ukona to takahikania amukira mugambo wa muoyo wa kuhikania. Praise the name of the Lord. Ona muciari ni ufatie kuonera ciana ciaku ni kuri muoyo. Ngai ni atumaga muoyo uke usamanie na kindu gitari muoyo gikagia muoyo. Praise the name of the Lord. Onawe mwiri uyu ni muoyo wekirirwo ni Ngai. Otherwise tuli na andu aingi mioyo yeheretio na ni wacio makomete flat no horo wao gathira. No riria twacokerio muoyo kinya no hote kumwariria tondu mwe muoyo na nie ni murathikiriria tondu ndi muoyo na Ngai witu haha tondu ni wa muoyo na ndi wa aria me muoyo. Mwathani arogocwo. Kuri maundu turoraga ukaigua tiriri ni ndingihota guthie na mbere tondu ndiri na muoyo. Ni kuri uri uheanaga muoyo. Praise the name of the Lord. Jesu riria aririo igire nie ni nie muoyo, ni nie kuriuka, ni nie muoyo. Agicoka akiaria nie ndokire kuheana muoyo na andu magie naguo muno. Praise the name of the Lord. Tugie na muoyo na tugie naguo muno. Na kindu ki muoyo ni kiaragia, kindu ki muoyo ni githiaga, kindu ki muoyo ni gikaga, nikio nigikaga nikio maandiko maroiga thamaki si muoyo ciaranai. Praise God. Nyoni mwe muoyo ciaranai muihore riera-ini na ke Adamu aririwa kirwo onawe ciarana uyurie thi no mitorie. Praise God. Oguo ni kuga atiriri mundu wa Ngai haria hothe atonya ri afatie gutonya na tonya hori uka make sure ni kwamenyeka he kindu ki muoyo ki itura riri. Ndiuga ni muranjigua wega. Praise God. Ni he kindu ki itura riri kina muoyo. Mundu ndangi make mistake. Taru ona kuria njikaraga wona ndatonya kuria andu mamenyaga pastor ikaraga ku ndi muoyo. Praise the name of the Lord. Ni ndirenda confusion cia parking, ni ndirenda confusion cia gate, ni ndirenda confusion cia andu aria metro ikara nao kou. Mundu ni amenye ati ni ndi mutungati na ndi muoyo. Ndukirore uria murigaritio murie wewe muoyo kuria uikaraga kana gutire mundu wi nama ni kwao twana tou ni twao. Rucine woima he mundu umenyire wathie kanitha ni nyimbo iriku ihuraga gwaku nyumba. Rora uria muriganitie wambirie kumwira ni audit riu tureka moja kwa moja muoyo waku hana atia, ni nyimbo iriku cinaga kou, ni maundu mariku utamukaga, ni waragia life tondu ithuĩ tũrĩ a muoyo. Wathiĩ thĩinĩ wa wĩra-inĩ waku harĩa ũrutagĩra rĩ, wahakinya rĩ amba kũharĩria ũkĩrĩ muoyo na arĩa me muoyo nĩ mekaga atĩa
ni maragia thiururuka rumu iyo thiaga thiini wa nduka cio hindi ringi na ringi ukarora haria kona-ini haturora hakanaga candles ugacoka ukarora mathaa mao ta maraji uria marainamirira na marecora nyamu icio ciao magithathaia ngai ciao magitangathira mawira mao no kwahonoki tu mundu aceragirwo kinya ni kuhingura wira wa mbere ugacererwo ni kuhingura wira wa keri ti mahoya uma kanitha-ini kana wahitwo ni gatoro ni gukira kenda ucereirwo uguo ukihingura wira ugacoka ugoka hihi ni gathimo wahurirwo wina kina reke njuke hau ndagika 2 taruheni ugoka hinguranitie uhingurite uguo na ndui kana mundu uyu wa mbere wagura ni wa githirani ni roho mbaya ugoka hinguranitie na woete mbia iria ndunamba kumuhoya ona ndagika 1 ona mundu ni amwiraga ni hari gakuburi kage kana thiini reke ni nguhingura ha ukamba ugathiururuka ndukeo ukoiga thiini wa ritwa ria Jesu ni ndiendagia indo itari na ngai ni ndikaraga maundu-ini maria matari ma ngai ndoiga mbia iria ndiroya ya mbere irathiriria iria ingi ciothe ciuke guku tondu ni ndiukaga gute muthenya kana kuraga mahinda haha ni njukaga guturia mahinda ndi haha. Praise the name of the Lord. Ukariria kiria wendagia akorwo ni thufana wendagia ukamenyita uguo koiga kimanine muingate cukuru kana wangoi ndari cukuru kana atieno mbeca cia thibitari arenda na ni ndironira advertisement na ni ndirenda kumufandi mwathani thufana eno eguru. Praise God. Ukari indo iria ciothe cie nduka-ini citu ri ni uwe ci muoyo. Praise God. Tondu kiria ki muoyo giciaraga ki roho ciaraga roho mwiri uciaraga mwiri muoyo ciaraga muoyo. Maundu mothe maria nie ngoragwo thiini wamo ndimathurite tondu ndi muoyo na ni manjui. Praise the name of the Lord. Oguo fati indo icio cia nduka yaku ciaragirie o imwe ukamenyita oguo ukamira ni uikarite shelf-ini for a long time na ne bia da invested da kwariria thiini wa ritwa ria Jesu uri urathimaga wira wa moko makwa ugurwo na ihenya. No ringi waragiria ndugo na mata mataraigua ngaigua ta nguka guku thi twaranirie na inyui. Todo, how do you like? Agikorwo nduri wariria indo iria wendagia ri na nduri wacihoera ugaciumba moko guo ugaciira ndamurathira ninywe ni biashara hingurite na hingurite biashara ya gutherema hatire mundu uhinguraga biashara kamwe gature hau no ucokaga ukarira ugeita indo icio cia expire. Ta imagine yo riria gwathuka niguo ukaga gwi pastor riria gwikwega ri ndukaga guciarana muno ndukaga kuga pastor ni ndirahingurire kawira na riu ndirenda tuhoe wira wako ciarane nigetha during my boom season iria yakwambiriria ndakurari ndikana coke nathi. Praise God. Kwariria muoyo no riu tukaga maombolezi etagwo lamentation tukaga gucakaya na mutungatiri riria maundu mathukire ukanjeta tucakae na nowe maombo matitiragwo gire tikiha kiho tukaga tu ugakora ni tuoka kuomboleza gukua kwa biashara kuomboleza gukua gwa kihiko kuomboleza gukua gwa kirigiriro kuomboleza ugakoraga andu aingi riria maramenya uria wikaga ri ni riria wathira na riria we muoyo niguo urabatara security niguo urabatara support niguo urabatara guka kinya kuhandira wira ucio waku we muoyo mbeu niguo urabatara kurutira kigicunje gia 10 nigetha kiria wina kiori gicatch the life and the life of God. Praise God. Kwariria kindu giothe muoyo. You can't imagine how many times in a week I come jokaga goko almost a week almost every day in a week getegeke murona. Praise God. Gokaga kinyito guo KMT gakiariria gera mwathani iteici tugicigira kuria gwa Complasti Mombasa Road tugicigira kuo Jehova nie ndiokite kuiga thieta ati andu mokage kwirorera mathako thiini wa riria mari hati magoka
ite ici Jehova ciamureirwo we ehia maihurite guku moke macikarire macamanie na Ngai. Family cirarira itengere kwa Ngai handu haganga ciuke cikarire haha cigue Ngai wa kihiko. Ando matari kiene aria matetwo na magate na makorira mwathani kugie mundu gukaikarire haha ahoere mundu ugurukaga. Praise God. Kuri andu tucamanagia nao guku tukameta aguruki na mari arimu. Mundu ucio wonaga akiurura akioyaga maratathi ukonaga kinyamangi akimarora oguo ari mwarimu no gukiaga mundu gusecure destiny yake, gukiaga mundu kurugama nake arwe na bara ciake nigetha gatwika mwarimu. Acio wonaga makiurura guku ni engineers ukonaga kiungania tucuba agituroraga na tucuma. No gukiaga mundu ari o mwana kana hari ari ukiarugamire na destiny yake nigetha gatwika engineer uria Ngai amuhaririirie. And so itici ni ende ciarageria na nikio muikarire. Gete ke uikari au nege thiomere tigo utakira uri uguo ore kana kina thiomi. Neki andike maundu theinie wa thi yake roho gete ke utiga guikaraga KMT tondu nikire matu na nikio uikarite hau. Praise the name of the Lord. Nijukaga kinya nganyita indo ici carpet ici urona ngambe inamira uguo gera Jehova carpet ino ri ti ya kugemia kigogona gia kino nituhetukite itura riria turi haha niho miturire cenjagirio haha niho ironda ciohagirwo haha niho aria matarikie ne maheagwo ukirigiriro haha ni hari uria uritwo ni nyacukagirwo ni hinya wake uri utari muhonoku ahonokagira haha tondu Ngai ni ariirie kigogona giki andu makaigua nao magacenjio tondu indo ciothe ni ire matu. Praise God. They hear na mundu we muoyo urabatara guthio kiaragia muoyo ugikaga muoyo ukirehaga muoyo kinya kuria gutari munabii athie mukuru-ini ucio. Praise God. Akora nyamu ikuite mahende mau mare irio makigathuka magitengera na magiconnect. Praise the name of the Lord. We ukoretwo kiaria muoyo atia maundu maria andu aria mokite magacea nawe haha mathina maria maragerera ri ni waritie muoyo thiini wa miturire yao. He muthenya wokire tene kanitha ukiugo muthi ndirenda kwamba kuhoera nyina wa ng'ania ndirenda kwamba kuhoera my brother ndirenda kwamba kuhoera ng'ania tondu ni ajirite thina wake. You are supposed to cause life and cause it in abundance. Praise God. Kuri andu angi ono ngirora oguo roho akuonie uyu ni arastrago na kindu kina uyu ena thina muna tondu ndiramuyu riu ahana u uthie hitho-ini cia Ngai. Praise the name of the Lord. Wire baba ni ndirariria ng'ania oirongi ndirariria ng'ania muoyo ngi ndirariria kiheo kia ng'ania muoyo ngi. Praise the name of the Lord. Hari maundu mangi mundu atanakua ni tuonaga sign cia gukua. One ha worship ine ukona rare brother nono wambiriria kuguuririo to queer behavior. Those are signs of a dying human, dying hero in the kingdom. Ukambiriria kuona uri arathie uri araria uri areka uramenya niki atanathira wamenya murwaru niki handu hagwetwo mathiko tondu no uhote gwikondo in the anger of the living. Praise the name of the Lord. Ukamurora ukona uyu uri araikara uri arathie ugathie maru-ini ukera Jehova I secure that destiny, I secure that. Praise the name of the Lord. Kiheo kiu kia rohori ndoigama mwaru wa ithe witu ni aturathimaga muru wa ithe witu ni aturathimaga magoma ndakuma nake ukarakara ugoka kinya guku ngagukora nawe ukinyita ite ngakoria niki ukanjira pastor he mundu wihiteirwo ni ngoma guku na ndio yaraikarira gite kiriku ndoka kweheria meigua yothe shaitani angeikariria gite kiu nigetha mundu ucio kaikarira aiganire kwa Ngai. Praise the name of the Lord. Ukorura nyumba teno ukiaragia life ate mugitigana na mundu ma emuoyo ndanathie kumukana ndanathie guthira no ni kuri mundu ungi urashare nake akahura idio gathimo ukaigwa hi my friend juicy information no ni mutsene juicy information I have togo samani akahwako
ona taru no ukorwo ona kuri andu me ibada-ine kana andu me kundu marathikiriria message ino no mundu no debado no eguthie kahwa karia ahariririe guthie kahwa-ine kau na korwo urathie coffee handu wiyurie kana watwara life kana wathie kuraga life. Praise the name of the Lord. As you sit there and you bring his name, why did you bring his name? You must leave his name with life. Praise the name of the Lord. Todo Jesu erire Petro uria uraganaga na ruhiu onake akoragwo nake na ruhiu uria temangaga andu na rurimi orurimi oro manoru rugagucacia todo mundu kiria waruta ucokagerio gigikindire gikaihorio gacoka gigaitikirira ukanengererio uguo urabatara gukorwo wi mundu wa muoyo ndarehire muoyo nigetha andu magie naguo na magie naguo kuna. Praise the name of the Lord. Kuri ndo ingi cikoragwo muoyo no ni thatu nitubatie gucithatura. Praise the name of the Lord. Gutindaga hau ukirithia ndume na ndiri kindu irarehe ignoragiwe kendio ndituraga miaka 40 kana tiguo no ng'ombe ciaraga nirithagio kinyarikie maciara he mawira mangi ukoragwo wambiti oguo na mangi ni mathatu na matirabatara gukua praise God marabatara kinya igongona mani andu ta Rachel andu ta Hannah andu ta Rakeli Elizabeth andu tikoragwo moragagwo no hingure kinya kindu praise the name of the Lord kinya mbirira mano mehingure kana Lazaro arutirwo ku thiko inya mundu we muoyo kinya gikuo nike muiguaga. Praise the name of the Lord. Ni ulito ni hinya uria mundu ehokeirwo the moment you understand the capacity that is in you. Praise God. Uthiaga ukiruga uguo ta wina thibiringi ni urume nundu ni uramenya we to muoyo tu we naguo kinya ni uheanaga muoyo. Praise God. Bwana asifiwe sana. Jesu arora andu amerire atiriri mutikamakagio ni andu aria moragaga mwiri uyu no matingetwara muoyo kundu mwetigire Ngai mwene mwiri na muoyo. Praise the name of the Lord. Oguo ni kugo kirugama oguo ri onakorwo ni gutahwo uratahwo ni wega auctioneers magathie mena uiro mwe ati ni indo makua no ni matiga mundu wi muoyo ni ari coka rege na no makamukombera tondu status iria gacoka nacio ti cia gutahwo. Praise the name of the Lord. Ati nduri undu uretigira tondu ni kuri na muoyo thiini waku mwathani akumio kuri andu meguku maragerera maundu maritu warura kiundu-ini kiria wi thiini wakio ukona to kuite na ndugokira amukira muoyo thiini wa ritwa ria Jesu. Mawira maku ni mamukire muoyo family yaku ni yamukire muoyo thiini waku amukira muoyo gutiri undu wi beyond return Ngai ni egucenjia na akuhe muoyo. Mwathani arogocwo ndukiwe guoko wihoere wire mwathani he muoyo ariria maundu macio matari na muoyo ira Jehova riu ndaria muoyo Ngai wa kirikaniro thiini wa muturire wakwa ariria ciana icio nemi muoyo maririe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ariria wira ucio waku muoyo ucio rahingire no uri urahingura ariria ona arataku your network miaririe muoyo ira Jehova every meeting I do I shall live with life thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu ariria na tikio waku era mwathani ndigwetukania ringi because I have life and you are the one who has given and you have sustained thiini wa ritwa ria Jesu. Jehova gaida hoya muoyo na muoyo kuna maundu-ine maitu na muturire-ine witu thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Praise God. Waya gukorwo wi thiini wa nyumba eno na nduri wamenyana na mwathani na no wende kugia na muoyo no guoko gwaku kuoya tuhoe thiini wa ritwa ria Jesu. Are you there? You would want to give your life to Jesus. You don't have life. When you don't have the breath of Jesus, you are just dead. We mukuta mwiri wa Adamu wokirire ni kuhuhiririo. The moment the Spirit of God is not in you through Jesus, then you're still dead. Praise God. Ni hali mundu kwenda gwitikira Jesu. Even if you are there online, we can't see you but you can see us. Shokera ihoya riri Jesu mwathani idoka kuriwe honokia
na unyamukire uthamaki-ini ndua wa muoyo-ini na ndukanareke njure thiini wa Kristo Jesu ndahonoka. Ke tuhoe. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu, uria wothe wahoya ihoya riri o haria ari, ndahoya amukire muoyo, agie naguo muno na agacoka amukire wa tene na tene riria Mwathani ukauguuraniria. Jehova turathime no heo na utungata wa Voice of God muoyo thiini ciothe kuri urenda tukinye thiini wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ni twakinya ihinda-ini riu ria kuruta maruta maitu kwi Ngai uria uheanaga muoyo. Muoyo nduguragwo na mbia, korwo ni uguragwo na mbeca. Mundu gwitwo Alexander the Great ndagia gikuire na andu aria managikua, no muoyo ni uheanagwo ni Ngai. Riu Ngai ucio ni uratwira atiriri twaruta ari maundu maitu amaheaga muoyo, mihothi, icunji, maundu macio mothe Ngai agwetete. They are all avenues to have life and have it in fullness. Tondu ni mbeu tuhandaga nigetha tuture muno no tonga wa Ngai. And so today ni wega gucira wega, ugecirira ukoiga nie ni ndirenda muoyo uria Ngai aheanaga thiini wa mawira maria ndutaga. Uguo ni tukuhoera mihothi na mbere ugutuma nayo akorwo kuhuthira thimo, no uhuthire pay bill number 57116. 57116 is already there. Ege gwitia account no wandike life. God supplies life. God supply my life. He muoyo. Kana ukiandike ni sadaka, kana wandike ritwa riaku na ni ku reflect na hari ona namba ingi onayo ungihuthira na Ngai ni egukurathima. Reke tukinyite mihothi itu na moko maitu tumihoere. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, amukira mihothi iria andu aku mararuta. Mwathani niwe uheanaga thahabu na fedha, na we niwe Ngai witu tugwatagia ngwatio, muheani wa muoyo. Jehova muthi kiria tunyitite na guoko, ndahoya ati kuri hindi guka mihothi ya moko tutirirutaga. Riu turiandikaga cheki, turikaga transactions ya account, ni kurathimo niwe. Mwathani ndahoera andu ayo utongo ucio, ndariria maundu mao muoyo thiini wa ritwa ria Jesu. Ndamahoera ati kiugo na giki Ngai tondu kina muoyo ni ugukiiga memory-ini yao, makaririkana muthenya umwe mweri 24 October 2021 kuri ihoya twahoire ati kuri hindi makaga kunyita mbia ciao na moko tondu itikanyiteka, meke maundu mangi manene thiini wa ritwa ria Jesu. Na hindi yo magakorwo na ugima wa mwiri ona miaka miega mirathime. Jehova Ngai makionaga wega wa Ngai. Kiamukire maruta maitu Baba, no tutongie na njira ciothe, no cemanie na mabataro maitu thiini wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Ni tukuruta tithe citu, tithes, thanksgiving. Na andu Ngai no wega guikara ngimuririkanagia atiriri, kindu giothe kiria Ngai aheanaga ni gikoragwo na mbeu, gikoragwo na uhoti wa guciarana, uhoti wa gutura muoyo. Kindu giothe kiria Ngai akuneaga, it has the capacity to reproduce, to increase, but it is always in your hands. Itunda riothe unyitaga na guoko rikoragwo na mbeu thiini, no ikoragwo i moko-ini maku. Either te mbegu iyo kana uria itunda umihande nigetha matunda ukagetha. Na no ukiamue tondu he mbeu ingi cie cama muno urie. Uguo no uria itunda na mbegu. Ungiria itunda na mbegu kana nguku yarekio karia matumbi, ona yage rugari wa gukomera gutire kindu gwaku nguku uriciguaga kwa ni ibaige kengeta kokokokokoko tondu warire itumbi ria gukomerwo, warire mbegu iria yari itunda-ini, and so there is no continuity in your area of career. Yukaga ina kindu. Ni ona riria ndanathie kugura nguo, bia iria nguraga nguo, ngoraga bia ciakwa ni ikoragwo na a certain area ya matigari. Mbeca icio cinjiraga atiriri, ungioera mwana wa ndigwa gaburana tata bitha, ungigurira mundu kiratu tari na nima no wagura giaku. It comes with the power to multiply. You decide. Kuri mundu thia akagura kinya koima hau, arikia kugura iria njeru kuria Isiri, akagera gikomba akioyaga thogithi cia igana riria ria tigara. Mundu ucio ndari kindu a invest. Ciothe
we thutha na mbere ehumbĩte ũtonga wake wothe, account yake nĩ ĩno, ndarĩ kĩndũ kĩngĩ. Andũ arĩa marĩaga, Ngai atũheaga kĩndũ kĩna ũhoti, na nĩ kũrĩ andũ maheagwo ũkona hĩndĩ ĩyo warĩhwo nĩguo ũraririkana mami wanyu, no ũmũtũmĩre mbia kinya nĩ cia gĩcunjĩ gĩa 10, nĩguo ũraririkana your sister nĩ arahĩrĩirwo, nĩguo ũraririkana your brother ona nĩ erĩga gũgwĩta, nĩguo ũraririkana ona hega kurubu ũtarutangĩte, ũgatemanga mbia cia Ngai, mbeũ yothe ũkamĩtũma. Ndĩrĩ kũndũ ĩthiaga ĩkarĩo ĩgathira. Jesũ nĩ arĩtie ũhoro wa mbeũ, atĩ kũrĩ andũ amwe maikirie mbeũ ũguo rũnyanjara igũrũ cikĩoywo nĩ nyoni. Kũu nĩ rũnyanjara-inĩ ti tĩri-inĩ. Your sister ti tĩri, mami wanyu ti tĩri. Angĩkorwo nĩ gĩcunjĩ kĩa Ngai, gũtirĩ hĩndĩ mbegũ ya Ngai ĩkamera kwene. Praise God. Tithe ĩmeraga tĩri-inĩ wa tithe. Thanksgiving ĩkũragĩra tĩri-inĩ wa thanksgiving. Seed ĩthiaga tĩri-inĩ ũcio wakiuga ũrahandĩra. No ũngĩoya mbia cia Ngai ũtware kwa mami wanyu, uge nĩ hĩndĩ ũramwakĩra, atĩ nĩgetha ũrĩkie kana uge nĩ hĩndĩ mũrarĩkia kabill kana tũmathirĩ tũkoretwo kuo, nĩ hĩndĩ ũratũtindĩka na kwanja ũgatũtwara Sandi. Kwanja kinya ũgatĩra caci ũtware gĩcunjĩ gĩa 10 gĩthiĩ gĩkarĩkie nyũmba, gĩthiĩ gĩkarĩkie nguo, kana hihi mamu wanyu baba wanyu ndarĩ ahota gũkĩracia, rĩu tondũ nĩ mũgimarĩte rĩu nĩ hĩndĩ mũracokanĩrĩria indo nĩgetha athiĩ akaracĩrio, gĩcunjĩ gĩa 10 magĩkonagwo. Guka wanyu arora mbia akarigagwo, ĩno ĩna rangi ũyũ nĩ yaũ. Mbũri ĩrahiũkie ta ciarĩte, ĩno kadarehirwo mbũri cia mũthemba ũrĩkũ. Kumbe nĩ mbũri ya Voice of God yakwa Ngai yokire gĩtukana na ciake. Mũgĩcoka kũigua thimo rĩ, mũreire mbũri irakũga. Ũkarigagwo atĩrĩrĩ, kakuma na ngui mbũri-inĩ rũru-inĩ, na nĩ ũngĩkĩmĩmenyire. Kumbe nĩ cia Ngai ciatwarirwo geni, cikĩambĩrĩria kũrĩa. Ũngĩririkana ithandũkũ rĩa Ngai rĩrĩa rĩoetwo, rĩathire andũ magĩkua kinya makiuga mbu, ũkai mũrĩoe. Rĩgĩthiĩ rĩkĩoywo nĩ Mũisiraeli wĩtagwo Edomu, rĩrĩa rĩathire gwake agĩtherema tondũ arĩ mũndũ wa Ngai, kinya Daudi akiuga nĩrĩgĩrwo. Nĩrĩgĩrwo njokerio nyũmba-inĩ ya Ngai, tondũ indo cia Ngai nĩ irĩ kĩũndũ, nĩcio ciyagĩra. Praise God. Nĩcio ciyagĩra. Ũguo rĩ, ndingĩkĩenda andũ tũrakĩthoma na tũgakũra, Ngai agaikũrũkia, no rĩu rĩ tũtirahota kũthiĩ na magũrũ, tũtiroima gĩtanda-inĩ, no mũhaka twĩke ũndũ. Kwĩ challenge Ngai aratũhe nĩgetha tũkinye the next level. Praise the name of the Lord. Mangĩkinya ti mahoya, ũkĩhandire na wagetha ũrahoya kĩngĩ. Githĩ ti wamũranie mbeũ ici handũ, wĩtie rĩu mbura, no ti gwamba kũra ũkamba ũkorwo ũgathiĩ maũndũ-inĩ, indo icio cigacoka ikarũmĩrĩra, ũgakoraga ũrarora mathabu maku, ũrarora mũikarĩre waku, kinya rĩu ũkona Pastor Kĩnyanjũ tondũ ndaguũragia iroto, rĩu ndaiganĩte, ũgetheca kayore ya iroto, ũgacoka ngakũigua na Ikuru na gũkũ Bahati. Rĩrĩ rĩngĩ atĩ nĩ wathiĩ kĩrĩa mũthee ũyũ wa Tanzania ndaiguire nĩ arahurũkire etagwo atĩa, Babu ũrĩa waringaga andũ gĩkombe. Igua ngoroba na nyũmba cia gũkomborithia iria akĩte Tanzania itirĩ ithabu, na athĩni a Kenya marĩ o gũkũ makĩoya maratathi. Tondũ indo cia Ngai ũngĩcitwara na kũrĩa, mũtũrĩre waku ndũngĩcenjia. Cia Ngai nĩ cia Ngai. Ndũkĩoe guoko wĩhoere mbere ya Ngai, wĩre Mwathani Baba ndeithia kũrĩa ndĩte mbegũ, Ngai wakwa ndekera. Ndeithia Mwathani, ĩra Mwathani tondũ nĩ ti hahũthũ kwamũra gĩcunjĩ gĩa 10 mbia-inĩ ciaku, ti hahũthũ, it is deceptive. Ĩra Mwathani Jehova ngũra maheni-inĩ maya, tondũ nĩ ndĩrenda muoyo thĩinĩ wa mũcara wakwa, ndĩrenda muoyo biacara-inĩ, ndĩrenda muoyo maruta-inĩ mothe ma wĩra wa Ngai. I am going for life and life in abundance thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu Jehova Ngai, icunjĩ ciothe iria cikũrutwo mũthĩ, ona mũndũ kuoya ikinya rĩa kwĩredeem, rĩa gwĩkũra, ndahoya Jehova wamũkĩre ihoya rĩake Baba, no mwĩke ũrĩa wĩkaga arĩa maheraga na makahũndũka mĩciĩ ya Ngai. Mwathani ũrĩa wekire mwana wa the prodigal son, nĩ twagũtĩa na tũrakũrutĩra na kwĩyendera kuma ngoro-inĩ citũ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia, amen. Reke arĩa marakĩruta icunjĩ ciao cia 10 tũrũgame na igũrũ. Ũngĩenda bahasha no ũnengererio, na arĩa hihi makoretwo magĩtũmana pay bill over the week, onawe no ũrũgame nĩgetha tũhoe, kana arĩa matũmĩte account to account thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
reke itukihoe. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu, ciĩranĩro ciaku ithitie na amina. Rĩu andũ aya nĩ magwĩtĩkĩtie, ndamahoera Ngai icunjĩ iria mararuta ndukanareke mbia ciao irũgame magoti-inĩ. Mbia ciao ti cia mathibitarĩ, mbia ciao Ngai witũ ti cia gũtunyagwo, mbia ciao ti cia gũcokagĩra ũrĩa marekĩte ira. Mwathani ndahoya mbia ciao na utonga wao nĩ wa kĩrathimo, nĩ wa gũciarana na aya Mwathani nĩ agũkombanĩra, ti agũkombagwo na aya Mwathani, ti agũtunyagwo makombo na aya Mwathani, ti akwa. Aya nĩ arathime mahumbĩriri Ngai wa level ya kuonania mena Ngai na nĩ arathime nĩ igũrũ. Rathima ndungata ciaku Ngai thĩinĩ wa kanitha wa Voice of God na arĩa othe Mwathani ũrehete kĩũngano-inĩ gĩkĩ Baba kĩa Voice of God Church Online. Mwathani ũtũrathime ithuothe no twambararie ũhoro-inĩ wa indo, tondũ Ngai witũ nĩ tũrakũrutĩra thĩinĩ wa Kristo Jesu twaruta na kwĩyendera. Amen, amen. Ngai arotũrathima arĩa tuma nao thĩinĩ wa online. Ngai amũrathime na amwĩke wega na amwambararie na mũikare mwĩ thĩinĩ wa Jesu, guoko gwake tũgĩkuone o mũthenya.